Nditimurano hiyo ni abetia gwethegea gatagati ga atongoria matiganite ya kiuteti ona mbere ya riboti ya muthia ya kamiti ya BBI iria yacagurirwo kungania mawoni ma muingi thutha wa ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gutemanio. Omothe munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto nore uma mwena wa Elgeyo Marakwet akionania gũikio rito ndeto-inĩ ĩno no ta mũtugo akinyĩrĩria gutiri mundu ugatindikiriria mendekithia omothe kuri muingi wa bururi na muno makiria kuna matiakuruhanirio mibango-inĩ ĩno kuma kĩambĩrĩria. Na watu ambao hawataki hiyo ifanyike kwa sababu wako na tunjama kidogo kidogo huko ndani, wanafikiri ya kwamba wanaweza kudanganya Wakenya tena. Mimi nataka niwaambie wajinga waliisha Kenya. Unawezaje sema hii kitu ni ya kujenga daraja lakini itakuja na karika na mafuriko itakuja kufagia watu wengine? That is a complete contradiction. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri oro ĩngĩ yegemaine na ndeto ĩno thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Twitter akiuga hatigakorwo harĩ hahũthũ kũhetũkia mendekithia marĩa magatemanio nĩ kamĩtĩ ya BBI kuna no mwaka makagererio moko-inĩ ma mũingĩ mamaigĩrĩra tiri-inĩ na angĩkorwo matigakorwo na ũguni wothe kũrĩo maikio nja. Kitu inaitwa BBI, mimi tunasemanga inaitwa beba baba ikulu. Wala ambaye mtaumia roho umia, lakini hiyo ndio maana yake. If BBI is a good thing, why are we being given lectures that this BBI will pass? It must be pushed by all means. We don't care who does not support. If we are trying to bring Kenya together, why is it being pushed on the throats of Kenyans? Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũtemania mendekithia mayo gũkinyĩria mũthĩ wa kana kiumia gĩũkĩte ona gũtuĩka nĩ kũrecirĩrio atĩ riboti ĩno yegũkanengerwo president mambura-inĩ ma macunja mũthenya wa rũciũ na nĩguo Akenya magakũrana kana ĩno nĩyo ngari ĩrĩa ĩkamakinya ũcenjia-inĩ wa gatiba kana ca. Gũtirĩ kũhĩtũka na njĩra ya raithi tondũ ona BBI ĩngĩtuĩka njokerero rĩngĩ ndĩrĩratuĩka nĩ tũkuona riboti ĩngĩtuĩka nĩ kũrĩoria katiba ĩcenjio no mwaka ũndũ wa sheria ũrũmĩrĩrwo nĩgetha ĩtuĩke mbiri ĩgũthiĩ bunge ĩgũthiĩ mashinani nĩgetha yonanio. Ũguo nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũndũ mũraihu ũgũkorwo mũraihu mũno. Kiumia gĩkĩ hĩndĩ ũrugũria wa reri ya kĩrĩu kuma mwena wa Nairobi nginyagia mwena wa Naivasha, mutongoria wa bururi nĩ erĩga gũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩmenereria kamĩtĩ ĩno. Mĩrĩre yonekaga kwerekerio munini wake na thirito wake akiuga we kĩrĩa arongoreirie nĩ gũtiga bururi wĩna thayũ no tarĩ na mahoro mothe magayũkano. Wa kufanya kwa sababu wanajua Kenya inaenda wapi tufanye. So wa kusema tuwaruhusu waseme.